Good. Mwiroreri thengio nĩ twacoka na thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Njoki wa Mboce nĩ wa kuma Kangema specifically Kanyanya-inĩ kũrĩa mũigua koinĩirwo nĩ mũcaimo wa njeri ũthoni wa Kanyanya-inĩ no ndagĩũkĩte haha nĩ ũndũ wa ũthoni wa Kanyanya-inĩ okĩte nĩgetha tũcire cia watho na ithurano cia LSK of Kenya nĩ mwarĩa maretha gũtongoria kĩama gĩkĩ kia mawakiri na ndona andũ maikuhoera muno Njoki ugia na uhotani nĩngũkũrĩtia kĩũria tũtanathie bureki ũngĩgathurwo president wa LSK ugeka atĩ na mawakiri mananu Kamau nĩ nyambe njuge atiriri ũmũthĩ hena andũ mena birthdays na tũmere happy birthday ta cũcũ wa Nyakairũ nĩguo koguo cũcũ wa Nyakairũ happy birthday tũkwendete ũrĩ witũ na njoke njuge atiriri andũ a Kangema nĩ andũ mena iheo especially iheo cia ũini na nĩkĩo rĩu ona Queen Jane ndarĩrĩirwo na nyĩmbo ciake na nĩ wega njuge December last year ta Murang'a County nĩ kũrarĩ na function ya go celebrate aini ya Murang'a na nĩ wega andũ mamenye atĩ twĩna musicians ega na ona country music ya Kenya yumĩte Murang'a njoke njuge atirĩrĩ Law Society twĩna disciplinary committee na ona tarĩu tũgĩthiĩ ithurano ri nĩ tũgakorwo tũgĩthura andũ a disciplinary committee na committee ĩyo nĩ ĩroraga rĩu mũndũ ena complaint na nĩ wega mũno ndĩ haha njuge ũguo atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mũhĩtĩrie na wakiri rĩ no ũthiĩ kwa Law Society of Kenya ũhũre riboti na twanjĩrĩrie cira igũrũ rĩa mũndũ ũcio kana igũrũ rĩa wakiri ũcio koguo hena solution na ta presidentry no kuhakikisha tondũ disciplinary committee erutaga wĩra nĩ ĩteithagio na secretariat ya Law Society nĩ nguongerera andũ arĩa marateithia committee icio nĩgetha research ciĩkwo na ihenya nĩgetha macira magĩprocesswo na ihenya nĩgetha mũndũ one cira wake nĩ ũrathira na ihenya one justice koguo hau nĩ very important ũndũ ũngĩ geka God willing nĩ kuhakikisha twena civic education tugathiĩ nginya mashinani nona niĩ gwitũ nĩ Karurumo kũu kwa Nyayo kũu kwa macani Kangema koguo hena andũ aingĩ mũno hihi matoyo ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ koguo no mũhaka tuhakikishe Law Society through the branches na ndakwĩra branches no mũhaka tũmongerere mbia cia devolution nĩgetha makinye nginya icagi citũ ciothe mateithie andũ nĩgetha ona tuhakikishe tondũ nona tarũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kamau angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtĩrio nĩ wakiri hena disciplinary tribunal no rĩmwe nĩ ũrahĩtĩrio nĩ mũndũ na ona ti wakiri nĩ masquerade mũndũ ũrĩtwa nĩ wakiri na ti wakiri nona koguo ona acio no mũhaka tũmarute tũmanyite na tũmarithange tondũ nĩ maraia mũno na nĩ maratunya andũ aitũ mbia koguo ta president nego invest na one civic education nĩgetha andũ mamenye ũrĩa mangĩka two nĩnguongerera capacity ya secretariat nĩgetha mahote gũteithia tribunal macira mathiĩ na mbere na ihenya na number 3 nĩnguongerera hinya wa branches by adding the money nĩgetha mahote kũruta masqueraders aya na kũmathitanga aya good itatũra tirĩrĩ Njoki LSK rĩ ũguo nĩ kũmongerera mbeca kare rũhonge rwa thirikari tirwa andũ kĩũmbe nĩ members koguo members nĩ marutaga mbia members nĩ marutaga mbia na mbia ciokaga na njĩra cigana ona njĩra ya mbere hena practicing certificates na nĩ wega njuge atirĩrĩ practicing certificates icio nĩ goro mũno na ta president nĩngagĩria nĩgetha arĩa makorwo me admitted tondũ no hĩndĩ maingĩra practice na matikĩrĩ na thendi-rĩ nĩnga mehereria mĩaka ya mbere 3 matikambe kũrĩha practicing certificate karĩhagwo mbia cigana ngiri ta kĩbao na ĩmwe ũguo na mũndũ nĩ hĩndĩ araingĩra wĩra wakiri ngiri 21 ciakĩre mbia cia mathaa ũyũ nĩ mũndũ ona atanjĩtie kũrũgama tu igoti-inĩ
no ndamenya ndaroga mutirihagia na mathaa ni turihagia uguo no kamauriri omenye mundu uyu ri ndangithie ona ndaingirite no muhaka arihire nyamu ino nigetha riu oye mbeca cia mundu nona koguo na ndanjitie na ungimwira riu ari ngiri 21 na ndanjitie ri ni ta wa mwira ndakanjie nona kana hihi urenda arute bia icuku koguo no muhaka tweherie urore horo ucio wa practicing certificate cia the first 3 years na kaingire tukoragwo rimwe na airitu no hindi maingirira wira uyu wa wakiri na mundu ni aheo mwana na hihi niwegwa ni ndina law firm yakwa etagwo Njoki Mboce and Company Advocate tariu rimwe ni urona mundu hihi ona kawira ri agia mwana hihi ne kuoya leave days na rimwe ni ukuona ta athie leave days hihi ni kwirwo ndagacoke wira na maundu ta macio riu hena rimwe ni ukona nursing mothers ri ni mararemwo ni go practice koguo acio ndirenda maheagwo 50% rebate nigetha ona angiko ni wagiro ni kuriha 21,000 okareha 10,500 nigetha riu tukaruta pressure iyo tunduramenya no wera wa kabururi ri ni wera mwega na ndungikira andu matigagia kibururi niona koguo nursing mothers tukamarutira 50% aya maraingira ri tukamarutira yothe for the past 3 years haya koguo ni mbeca cia members ti thirikari muheaga bia acha alafu ri na no wega nyongerere ati ne twekaga trainings tushitaga continuous professional development nigetha ningi nduga kenyite gutu no na ukimenya ria kurathie na mbere koguo na hau no members no marehaga no ndirenda ta president ro ni nyonete ne hingukite maitho muno ire ndia kwera ni njikaga nginya maritime ngathiururuka bururi wothe mabururi maingi ngona atiriri ona andu mehome na wendi munene wa go partner na law society koguo nie ndatwika president God willing ri ni nganyitana na andu aya ndimarehe nigetha mahote kurehe bia ciao tuhe mawakiri maito wira na tuhote gukuria bururi good haya nwekaga tono wacokia kiuria kia kife kuma Donholm ekoda ask wakili who funds the Law Society of Kenya na ndaigwa kiuria kiu ta wa gicokia mwiroreri uratwirorera ri angiguteithia ati nawe ndagagikia kura kiuria kiu kiuma Kandara wa Karanja wa Meki ni wega muno Karanja ni kuria uguo ni ndirabatara maundu maingi muno number 1 ona ngithiruka guceria kura ri andu maranjuria atiriri andu anyu me nawe ona nigetha riri ningi ndwaiko orathie gucaria na ndukire na kindu koguo ni wega andu aitu inyuothe munyitirire number 1 na ona angiko ni urenda kunyitirira na ndukire wakiri ri aria na mawakiri aria uwi ona tuge maborithi ri ni madilaga na mawakiri aingi muno aiko we borithi aria na wakiri ukamwira atiriri hurira Njoki wa Mboce tondu ni muteteri wa andu othe nie ne ngotetera ginya borithi maheo better living standards koguo no mo hekura inyuothe mawakiri ni ndiramuhoya mohe kura angikondore wakiri ni ndirahoya mahoya maku angikondore wakiri na ne wakigwa nie the members project no kejikirie kanyamu angikowe na kabuni ekaga branding no kejekire branding elections ne 29th next week Thursday twena ginya Tuesday weka campaign agikohe na handu na mundu ena station yarona no anyitirire handu kana no ajikire branding na hau ne gucokia ngatho ni ndauga mahoya ni mahoya ni mwajirie namo umerire makuhoere muno na tha ici aingi me maruini magikuhoera ni wega Njoki wa Mboce uhotane utuike mutumia wa keri gutongoria kiama kia mawakiri bururi na mutumia wa mbere kuma Gema community kuma Gikoyo-ini Gikoyo abu na Meru by the way ne kaundu gakiria haya mheshimiwa Mathakaro ndari atuika Asha the only lady wanatuika president ni Rachel Omamo good riu ri he mundu rori atiriri ingimenya atia mundu ramasku ready ni wakiri na ti wakiri ni wega muno andu kumenya atiriri wakiri ni tukoragwo na kindu gitagwo practicing certificate yes no todo
remwe ndongegethie were mundu ne ndirabatara ondeithia arafu wanje kuria mundu na practicing certificate namba yaku ni cigana hena kindu gitagwo Law Society of Kenya search engine ogethie online kana ogethie mtandao-ini o type LSK search engine ocoke wekire ritwa riakwa Njoki Mboce ni ukuona kana de active kana dire active ni ukuona kana agikorwo de active ri ni ukohe wera ucio agikorwo de hau system inere no erauga de inactive ri ndwagirwo ni kohe wera no hena aria matare hau kabisa matire search engine tondu tima Wakiri acio ni masquerade ne acio masquerade leo acio matika hewera na mathitangu haya turete kurikia amu ni ndona na Njoroge wa Githĩnji oka no Njoroge atana kuria kiuria Wakiri Njoki wa Mboce ndakora ngona we mundu mwithi na we mundu muthomu ndio ugitara atia anake iretu agikuyu ona atumia ona athuri tondu riu guku gwitu gwatwekire njohi ni turokagira tari o cai ugimatara atia bata wa guthoma ni wega muno njui atiriri ona ngikura hena undu baba na maitu matwiraga ati githomo ni kio bunguru niguo na ninyonete nima ati ona ungikate kana ati wena githomo ri ni ukoragwo wena freedom tariu rimwe ona ngira thirikari oria ndiramira hihi riria marahetia ri ni ndirakorwo ndina confidence yo tondu tariu nuramenya ni ndireka PhD ona ndi hakuhi kurikia ya watho nona riu gukorwo ni uthomete ri ona ni kurahe andu riu aria ciana iria nyinyi ri ni marona haya kumbe uthomete uguo no uhote kwaria na njira ehana ona koguo na tondu nyumete Murang'ari no nyende kuhoya andu aitu tutigetikire kuhenio na tutigetikire kuingira horo-ini wa njohi na niturahuthirwo muno andu ithi na njuge ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ati tunaona kiama tuna Council of Elders omothe ni marathie gututhinjira mburi ta advocates kuma Mount Kenya njuge ni wega muno ni uguo maragiria gutucokaniriria igongona rigukorwo ko njuke wabici ciao cia Kiambu Road ndauma haha ni hongorora na njuke njuge atiriri twena Thika Greens omothe ni maratuthinjira onao Mount Kenya jurists na ni mawakiri ko njuge hena hinya githomo kena hinya waguo na nikihutaga gucokaniriria andu na njuge ati Mount Kenya ri ona tugitwikaga twena mathina ta ma njohi ri turiona maundu mega tureka twena atongoria aingi muno andu ethi twena Zak Kinuthia twena uria wa commission etagwo atia cohesion wa boy wa nyutu turiona atongoria aingi muno andu ethi Njoki wa Mboce 37 years old nona koguo Mount Kenya ri ona twena mathina maria twinamo no mwaka tucokerie Ngai ngatho na tuge githomo ki bata koguo andu aitu ni ndathomeire Kahuhia Girls dari head girl 2004 primary school drathire Kibutha Girls Kanyanya-ini koguo each one of us ona ngikwo mothe wetu tho primary school kana icici hena opportunity ona no tweke Law Society of Kenya president kana no tweke mutongoria wa bururi neguo thengi muno Njoroge wona uria wahanaga na miaka 37 ria wale na 37 years wahanaga nyita kama Wakiri kuhana atia dire na uru he kindu kimwe ngenda kunyita wira wa LSK vis-a-vis gukinyaniria kwa uhoro wa justice goko bururi wa Kenya tondu ndingine mararigwo atiriri wira wa LSK ni kuhura thirikari kana ni what is the role ya LSK especially ura kuhana bururi wa Kenya ihinda riri LSK ena mawira maingi muno na uria njugire section 4 of the Law Society Act ni tuhete mawira maria tukuritwo twagirwo ni gweka na one of the things twekaga ni ku advise thirikari ti kuhura thirikari koguo ungiona thirikari nerathie uria itagirwo ni guthie tondu wa njiko ndangihota kwiyaririria ri
na ithue twena mandate ĩyo no mũhaka tũkĩmĩre. Thank you very much. Haya, kiu kia mwisho ni mukora wiranyu uri gwati ni ndirikanaga he wakiri wirega witagwo Kimani wirega kuragwo na it was very ne kindu mwakorirwo mwikaga atia kugitira mawakiri maria mawakiri wenzako tondu ni muragitira nginya mikora niguo na in fact the other day ona omwe witu wetagwo Kabathi onake died under mysterious circumstances na wera we witu ti muhuthu tari wona rimwe ni uguthie kwira andu uguo mureka ti wega rucio ukona mundu ucio uraragia ndariku koguo ta president God willing that weka presidentry ndirenda co strengthen relationships share agencies na nikio ndirenda kuruta wira uyo through branches ndigatwike ati ndiraruta wira ndeika koguo ne go strengthen branches nigetha to strengthen relationships ta ici na also no muhaka tuthondeke insurance njega ya lawyers nigetha ona mundu tondu ona wira uyu ugwati tukuragwo hena maundu nginya ma mental health rimwe ni ugakorwo we na shira hihi ni uguthenirie kiongo koguo no muhaka tukorwo tuna insurance cover njega muno iria ingihota gututeithia nigetha mundu agakorwo we na counseling. Thank you very much. Ndio matha urona ngikora kicugo ndio matha threwe kiringia kuri no ndigukuria no kwira gukwira no ndingeta ukigweta ndio matha uhoro wigie nginya curriculum ndiguaga abakiri makiuga ati kuma warikia degree yaku the 44 units of law ugithie kuria LSK school nigetha kiati ndamenya hari ana gathina na ndimenya kandi gacotirwo no turathie na mbere tugicotaga tondu iyo noyo ona yo ni mandate ya Law Society of Kenya ndinga tumana makoni maria thank you muno wakiri wega muno na ni wakiri waku kuma umuthi mundu we haha ugwituka mauda ya kugie ringi haya riu ri kai yukaga uri uragibatarania kama nduri na bahati ndirika uri njira ka undu ndona ni kaundu ni karahinyiriria ki uri njikaga ngandika marua ukana na wakiri riu koguo riu wakiri waku ni Njoki wa Mboce HS nani wakiri wako ni Fred Gatia ni murata wakwa ucio ni senior counsel na ni murata wakwa muno koguo wemenyerere thank you muno Njoki wa Mboce all the best twakuhera uhotani ngai yakwe favor kama tutigakihariria guthie rucio kuria honi rucio twi honi resorts kuria Nyeri twaikinya mathaa mega nundu wa protocols nigetha tugekenanire na ngogo ya gitate twi hamwe na andu arware ni wega kama ni wega tuge ati Thika Greens omothe hena iruga mawakiri mothe no magerere kuo ona arata mawakiri twena golf ya Mount Kenya jurists koguo tucokie ngatho muno kuri Thika Greens na twere andu no mahitukire ho ku Thika Greens wathi ungethire muthiri wetagwo Ndega Kithae niwe captain ku wa kirafio kia golf wetagwo Ndega Kithae murata witu wa kuria wa KTD reke turikirie hau kama uni nigetha njokere na mohoro maitu ma thaa 3 muthiri ko ndirathi uko nginya thaa 8 thank muno so anything you say from now can be used against you Ndega Kithae yake geithio ona mheshimiwa Charles Kefiro ageithikire ho yes asante tuthomere mohoro thank you very much.